indeleku sikia wanarwe hapo hapo ne aladire Yohane tuotire Tonoigire gotire ire aragana retiotwo Inegwekira mukonde Yohane mugwata Wagakoigwa ruru mweterere itire ikamuria Itindiri aria mwana mbugondaro igoro Sigasiana twesiare ire mwasieta mugeke Onando ituri guteka Mugaisokio Kenya Marigwa gotire ruru Gekuyu rwagaganjao Narungiaga hari ugwati Itiera aria kanangari Kaire tunewe nyina wa borori Mwana wa ngare na kiage kunyagota nyina Aire tutege kuyo Aranywe ronyoi Asiari atumia Nenywe ndagereka na mururi Taraito ire tutuanyu Oiga jogo ninguru Mutejero amore Mutiotego te mwangu ire Nugera kio iganoa Udulia ikareire njomwani onaga anene Ureke ya masungwa ke mote igoro Karobato koineta gwa Makivi James Rioane tuotete mitaboni ya Kameme Kayukamu igere udhainya cia utuko igakaria ndagika 38 ikimenuka sekodi 13 yokiaruga ithimo thikiriria mwende murata wa Kameme hari hothe ukire we count ciothe 47 ukegwini wa diaspora tavarira ni ya gutherera utuko wa umuthe ro utuko ni mzima gatha dogoria gatha yari ubari umu gurehagira ataramu kuna utuko wa umuthe turi na togoria nyu na nidako umuthi tutukanetio kure Murang'a county number 21 na Kiambu county number 22 miaka 13 kuma hinya wa unyagania wa mahinya oginyagia matora ine county shito ariguo hinya wa devolution maundu maikairi atia mathina ma Kiambu maikairi atia uhotani wa devolution county ine ya Kiambu uhotani wa devolution county ine ya Murang'a maundu makinyete ha mugambo waku 20014 niyo SMS Kameme FM official mutaboni wa Facebook na guririkania tutananyitanira na ageni aito utukwa umuthe ni ati umuthe uma muthenya munene muno makiria thiini wa thi uma muthenya uria mutheru Fava mutheru wetagwo John Paul wakeri akorirwa kiuga wekirwo thiini wa buku cia kuririkanwo na ni kuririkana mwana owothe uria utari muciare na itanya rinene ari rungu rwa kanitha wa Gatoleki yari riu kuhurana na gukiruta ihu kana uria tukiugaga kuruta nda na kurangira muno mwana uria utari muciare na ni kugatirire taruni mami ageire ena miaka 17 agieciririe hihi kuruta mwana ucio ri ni wakiona maundu ma Ngai nowe mubangi koguo ona tukiaria na Gen Z aitoma tukumaya no wega tugakorwo tukimafundithia uhoro wa miaka iria yagereire makinya makoro makiona na hihi kimwire na maundu ta macio no ende uhoro wa kuruta nda tugakorwo kana tugathie na mbere kugikomithia ndeto teno kuria kanithaine kuria ikundi-ine ciothe cia muingi niguo tuthie na mbere kurangira mwana ucio utari muciare uguo kuma muthenya wa International Day of the Unborn Child
kana Day for Life. Goko nigwa Kameme Kayuka muingie. Karibu sana Mwanoyo Gede na mheshimiwa Gathee wa Njeri tirita ria mbere goko ni mheshimiwa wa MCA wa Korea Gaturi. Karibu sana mitambo-ini ya Kameme. Watinda atia mweshi? Thank you so much. Mzima. Yes. Gacokia gatho muno makiria na kuona kanya ga gutwita guku na gacokire ngai gatho ni gutuhe kanya ga gukatorania na thikiriria itu na muno makiria tukirunga cia matura maitu ni ratinda thayo na ratinda okure mwena wa Gaturi tuma kundu gitagwo Kafuta na yambe heane pole ciakwa kuri family ya mutungatiri etagwo Reverend Benson Bugi ni arakorirwo ahurukite koguo twatinda tukimumagaria kundu gitagwo Kafuta ACK na tuma na Bishop Fugechere tuma na atongoria angi na ni mundu ratungatite andu a Gaturi na andu a muingi wa ACK na njira nene muno makiria Reverend Bugi ni atungatite kundu gitagwo Mugeka kure gwitu Gaturi ni atungatite Githanga ona kuu kwao mucii koguo tuma na muthenya munene muno makiria wiyiro ni keha wa kumagaria mutungatiri na makindu mangeithi ni kumete ndroka Kameme makindu mangeithi manjira wakinya ugeithia mzima na ndikimere ngeithi ndakinyia ndimere karibuni sana na njokeja gatho hindi ciothe ni kuhe kanya ga kumatungata koguo ndikoigua ngeno ngiuma Gaturi nginya guku ngeni njui no tungata na ni wira wako wa gwitungata muingi na Ngai ni arakena. Thank you so much. Ni ngoretwo ngiona kuria nenda-ini ukiruta wira mwega muno kuria Gaturi macio na mangi ni tugukiaria Mwanoyo Gede na mheshimiwa MCA Eddie Kenyanjui wa kuma kuria Nyathuna o Jumamothi tucemanagia haha tabarira ya mwenjeyo pare time tabarira area tukiugaga ni ithagumia ria uteti thainya na ikoragwo ithaitha tunanu nginyagia thainya cia utuko tirita ria kuria mbere mitambo-ini ya Kameme tugakena ringi gukunyita ugeni mwesh. Karibu sana. Watinda atia? Ndatindaga so nitukenete muno ni ura twatinda umuthi Kiambu twatinda na ageni aingi muno tuma na delegation ikumite Uganda nimegukite kuona health ura twandifuvire health ni matinda kuria Thika level 5 delegation ine ya ministry of the Uganda tondu ni mageria tole magika devolution kwao thini wa ugima wa mwiri koguo megukite ku benchmark na Kiambu na wiki no tukoretwo na delegation nyingi twa na delegation kuma Mandera kuma Kisumu acio nao marokete kuona ICD kwa angĩ nao marokete kuona mwere wa magoti koguo Kiambu ni gukoretwo na ageni aingi muno na ni ukegeithirwo ni governor witu akijande kugeithie tondu ni tuma na tũrarĩ na program ya kũgwatia matawa nengi tũgagĩkorwo nayo rũciũ Gathiga he mũrata waku wĩtagwo Mama Yuka na mheshimiwa wa gũkũ Kabete ni neighbor wakwa baba nayo tũtigĩte etagwo Mr. Garama poleni sana etagwo wa cool Mama Cool nĩguo andũ mamũĩ mũno na nĩ agakĩhurũkio mũthenya wa Thursday wiki ĩno ĩngĩ na agakorwo kũrĩa ACK Mbwemuto koguo nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩmũhe pole nĩ gũtigwo nĩ baba wao na mutumia ũngĩanjia gũgeithia mũno itagwo nyina Irimu nĩ kũndeima nake nĩ atigĩtwo nĩ mũthuri wake etagwo Baba Ken kana Baba wa Irimu kana Baba Kiongo nake akahurũkio Friday kũrĩa St Mary's Kaiba ni makĩnjia ndoka gũkũ kũhe pole na mathiko nĩ thaa 5 he kũu St Mary's Kaiba na arĩa angĩ othe makĩrĩ na moritũ maingĩ mũno nĩkĩmere twĩ hamwe othe tondũ tũtingĩhota kũgweta thĩ rĩu andũ arĩa maonire poster ni majuria ka Gathee ukana gita dabu ai tokirĩkia nĩ kũnjũra gita tondũ ngĩ bathira makiona tu kona Gathee kari akuwa gita na mario na banginga rĩu no thũkũthire tondũ gita ndikio ikinya Wesiria Gathee ndirikanagia president wa Madagascar ari DJ ari DJ etagwo nĩ Ramarina no etagwo ari na yes gugu hĩndĩ ciothe ona kwĩna igongona ari ria ndũrĩ nĩ acokaga ningi akahutia thani ona gavana witũ wa Murang'a etagwo DJ Nyutu ona King David ateo King David ngoma cia Saũlũ cia rahũkari nĩwe wetagwo mũkwe hamwe no mahũthagĩra nyamũ ĩno ĩtagwo hype rĩu nĩwe ahũra rwĩmbo rũu ngoma cia Saũlũ cigakoma nĩkanĩ kuma rĩrĩa Saũlũ aitĩrĩirio Paul David aitĩrĩirio maguta rĩrĩa atuĩkire mũthamaki nĩ ihinda-inĩ nĩndĩrĩ kwa gũthomithia church history no kwende ngoma cia Saũlũ cia rahũkari rĩu ahũrũragia rwĩmbo rũu akunyagita aigua tora aregenyũka rĩ ekwambĩrĩria kũhũra ngita kamona harĩ ũguo agiri nyona taracũngari no ũkĩmĩhuria ndio nginya gavana itware DJ etagwo DJ Nyutu ona ngania nĩ arapaga ngakĩra nginya kũrapu no ahũraga rege arĩ moja maika no nginya kũrĩa Uganda the opposition leader is strong muno nĩ mũsanii
etagwo Baby Wine no ngirie kuria Meru the first husband bathi campaign ya bako ya ngita ona mwena uyu ungetiga riu wa muthende araingirire ri tungira riu na mwini ungi Karis tugerete muno akiri thayo ni mwanake twendete na masabiki maingi gwitu ni muceria ona kinya twara ritumuwe ona mami njiri mugei thank you so much akamesima sabiki akiri amwetako maria njiri gathe ukona ni amuthikiriria ni ndaciamukira muno na mathia kirathimo ni Ngai asante yes na cio angi mukumo tuguthie hari directing ma thutha wa gatiba gukihitukia mwaka wa 2010 uhoro wa unyagania wa mahinya matura-ini kaunti-ini citu kuma thirikari ire yoereire 2013 riu twina miaka 13 na no twende kumenya ginyagia riu inywe ni inywe atongoria kuria counties mugiuga kwina uhotanie kana kwina mathina mariku maria muonete utongoria-ini wanyu riu kiumbe hari unyagani wa matura ariguo devolution thegio mso ndio kana ni gwambia to de senior sio karumbu kana thega sio bado mama ngambia kumariria devolution yokire na wari undu mwega muno na yari undu mwega korwo no tutwike royo na faithful ku devolution tondu riu ni miaka 13 ni tugikoretwo na hotani muingi na no tugikoretwo na moritu ma devolution tukimenya mugathe Uhuru wa Kenyatta no wale wa mbere gutwara ngari ino ya devolution na ni twi moritu mara mamukorire gukorwo gitongoria thirikari 48 riu thino ria nyonete na nikio hi tungena kamweke ga gucenjia gatiba ni tungiracenjirie tondu devolution yatuirwo tari ruhonge rumwe rwa executive uguo ni kuga atia ndiri yatuika independent fiyo tondu mugayagirwo mbeca kuma kuria kwi national government koguo he kaundu muthia mukahana ta murina rwimbo ruria tondu twahandirwo no kuna uria mbeca cia capitation ciago tondu ni wamenya ni twatigire mawira ma secondary school ma primary school na ma university thiini wa thirikari nene riu honge icio ciothe cikigairwo mbeca kana ni cia secondary tugayanagirio hamwe koguo mugiko ijue ta kaunti ya Murang'a kana Kiambu muko mutikiretie mugathe ni mugucerithirio kindu gitagwo exchequer na exchequer ya cerithirio mathina maria makoragwo kuo ni delayed gugakona pending bills tondu mucoge ugicerithirio musara waku ni uthio gakomba na nda kuri ndi ciothe ria tureka economy ngombo ni ciuka na thiri tari ungika project na mbeca ciaku cia saving no okay na ngombo no nginya tu consider indo ta cia interest nduko ruhonge ru no ruokire rukorwo ru independent ati mbeca ciroka mutirabatara guthi kuinamira ati andu aria akuria exchequer na ki haya thirikari nene ino twita tondu twi thirikari igiri twi national government na county governments egithua uguo ona thirikari ici cia matura ni cia affectwo na ni cia korona mathina maingi no tare munyinyi wa president ni we koragwo tari we chairman wa county government enya mumetagwa IBEC maithiaga makahana tari subcommittee ya kwariria maundu ma bururi tuoka tondu ni njuga theno ariuka ari taru county ciothe thaici cituritie maru tondu ni wemenya ugima wa mwiri ni watwikire devolved watwika devolved ri ni gwagiukire nyamu eno iretwo sana na uria kiri kuo so taru Kiambu twagirwo guthondeka andu aitu othe na twagerire tukiregister andu aria ingi Kiambu ni leading ndikani uramenya ni tutongoretie na maundu meri kuregister andu asana ni tutongoretie na anake aria monaire tumoete kura twina almost 250 twathi gukinyia 260 aria meyandikithitie kura na ngidemere tuko kadi no tuguthira be tugika campaign iyo so taru Kiambu as tukihinga mwaka wa kana tukihinga wiki irathirire thirikari nene kana ruhonge rwa sani rwaonete Kiambu almost 800 million iria atumia mathiete makeyohora magatinio thiini wa sa no cicokete aya gutanahirwo riu mwana maternity kuria kungi mathina maria mangi mothe uguo ni kuga atia mbeca ici cingi cicicereirwo gucokio koguo ni kuga thibitari ni cikurwo na moritu maingi tugiconsidera to Kiambu kana county cina thina kima thibitari ni wamenya thibitari turahete gitio muno ha KU ni tio ni undu wa the same problem ni ukuririkana thibitari wa Kenyatta mathina maria makiriku ni wakiona mohoro-ini thibitari ri kiri na thina muno rikuite mathina maingi ni ria etagwo Eldoret na ni ukumenya mathibitari ma mission na ma private ni meregite guikara thi makaiga ni mekudison sa ni undu wa those delayed koguo kungikorwo thirikari nene kana national ina mathina mau ni magagayagirwo
tondu twahanire ta twikana ka national tutia twikire independent kana kira twita na githungu autonomy. All right, nitirira ho mheshimiwa na tugithie kwe mheshimiwa Gatheri wauga national government na county government mwena Murang'a county ona gwene inywe mutongoretie mwena wa SHA ngeciria tondu riu uria muonere tuonaga ni ati gwoka ni ugima wa mwiri ni ta muthiete wega ndiramenya kana inywe mungi kiuga devolution ina kiguni kinene kana mathina no maria. Great. Ugo mheshimiwa uga intention ya devolution tondu ringi he mundu so arigo devolution ni ararerio niki niguo kuga onyagania wa mahinya na to mahinya mathiri ni ginya resources ni ginya mbeca no tonga wa bururi nigetha ikoro igikinyira mwanjiku kana mundu wa kawaida kure mashinani muno makiria. Koguo ugo mheshimiwa uga challenge ni sikuru cie nyingi ona kwina mawega ni ati tarukura gwitu ona itagutira ngekuoti Murang'a yothe tondu twina pending bills cia SHA tutahetwo nyingi muno makiria gwitu tugaturita thibitari temwe ya thibitari ya level 3 ka thibitari kanini ta kundu itagugakorwe na kigeto-ini taruketo-ini iraun SHA korona iturihe tungiko twina 2.6 million ka thibitari kau kanini uguo irengita gwakorwe ndiraroraga data ngona mena 1.6 hengita umweka in 1.4 tukono tukiriho vision SHA twagitotige na dependency o mheshimiwa arauga hihi no korwo thibitari cingire ginya na maternity ciothe na cingire ginya na dawa koguo onoko ni twahiro mahinya macio ri tutiari ready muno as per that time na ngwiciria thirikari ni yatengerire muno gwika maundu macio itekorwa structures ira cirabatarania muso no make muno ati tigaru gavana witu irugu kangata arokire ri rira tutagacagurĩtwo gĩtĩ kĩu na ku mĩaka ya mbere rĩ igoti rĩrarogotagwo nĩ mũndũ agathia akoya mbeca akehokerwo aketha cio nginya hwainĩ akandĩka karatathi gake nĩgetha atwarĩre executive yeterwo ĩkagũrĩra mũrwaru ndagĩtarĩ thibitarĩ akomete wodi ngũrie we no ũtũme hiti mũcemanio-inĩ wa mbũri coke mĩre kũinũkĩrie gori nĩgũciria ciothe. koguo korwo thirikari nĩ ũkĩte na structure ya kĩndũ ta kĩu tũreta automation kũrĩa Murang'a nĩtwekĩrire automation project ciothe gwitũ nginya kũrĩha magoti gũtirĩ handũ rutaga cash kũrĩha na thimũ yaku harĩ ũrĩ korwo nĩ kwari na maũndũ ta macio rĩ hihi on source level no tũrogotaga gateithia makaunti maitũ before exchequer tuhete mbeca rĩ nĩtũngĩhota gũkorwo na nyingĩ mũno makĩria. Koguo as per that time twambĩrĩirie tũtiarĩ ready na challenge icio ciothe werwo nĩ mheshimiwa tarĩ kũrĩa Murang'a pending bill peke yake nĩ makĩria 2.7 billion. Oh Lord. Pending bills iria arĩ marutĩte wĩra matirĩ mararĩho contractors nĩkĩ tondũ nake kũrĩa mũnene wa bũrũri agĩkorwo ndarekereirie kĩgĩna kĩao ona gũkũ gĩtingĩtũkinyĩra. Koguo na wanji kũrĩa wĩkũrĩa thĩinĩ rĩ ũguo service ya ndire kũrehe mbia nĩ thirikari nene rĩ no guo delivery ĩkũndirĩte rĩu ngwĩre kĩndũ kĩmwe tũrarĩ na mbara na mabarabara maitũ mũno makĩria no ta kũrĩa gwitũ Gaturi kwĩna barabara ciyũrĩte mũno kũndũ gwĩtagwo Gathairũ ndiramenya kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Kĩamũrĩ barabara nĩ thũku Gĩikũni kũrĩa gwa kũruga Wanjikũ kũrĩa Kĩmathi na Rũriĩ barabara ona itiragereka no mũngĩkĩruta mbeca kũ na exchequer ndĩrarekereria mbia cia mĩeri ta ĩrĩ kana ĩtatũ gwĩ county iria tũrogotaga 1.2 billion itingĩigana kũheana ndawa kũrĩha mandagĩtarĩ the current budget itũ na gũtwara gwaka barabara. Koguo unless streamline data ya ugo mheshimiwa uga autonomy bi kamenya kaciroka itekwo dipari na mũndũ kana mufeva kana ndra mufeva machariji macio makiri okuo na mawega makiri okuo tondu ugo mahire mahinya counties ri kwi maundu marakinya na Wanjikũ in terms of resources na power bado na say ya wega kuhiriria itangiare ho mbere. All right. Na Mukenya wa kawaida arenie de Wanjikũ na Mukenya murunari na muthikiriria wa Kameme ekuyuria atiriri mathina maya mothe murauga ma SHA thiri uyu wothe ukirikuo ri tugucoka twiki atia macungiririo horo kuri ikara atia thirikari nene yaga higo keingirira na uhoro uyu wa mbeca ici cigekwamite cia SHA thibitari citu mheshimiwa ndurona gwati mbere kana ni atia iyo toiga undu umwe ndakura kiria twagire ni gukorwo twi faithful na katiba tariu uguo mheshimiwa iga hetu fara twitagwo class D fara ni ciaga katiba ni gaite fara wega igakwira class D ni ya fara ya county na makiuga fuyo de fibesa ya uthia mzima wa tinio besa haria wanywa magutari ni utinagio besa ligi mugwajori tasigathi fuyo de kitini yo ile cicoka cikagairwo county ciothe fuyo levi miaka 3 kuma riria twaingirire thirikari no ya region besa icio cie ciacokio nikio kuigua mweswe na thina othe no gucugo na ugo twina guo gutuma barabara tondu riu county ciothe andu ni moi tu barabara tu twamikiriti tu twakwanyu andu maitu mifuteti tu tondu boriso ni wega muthikiri wa kwemenya atiriri yagaire mawira 10 na yaga gatuma wira tu tuhutagia mwana inchi kawaida nikio raigua atiriri
thibitari kana uhoro wa gima wa mwiri ni devolved tondu we guthie dispensary yo hakuhi ku county ri yagirire gabura kau ugiragia tuindo twaku gitwara thokori gakorwo gekororwo ni governor thokori ikorwo ni governor mai maria makugiaga ri makorwo mekorwo ni governor tumithako na tumaundu turia tungikorwo kuu ri tukorwo ni governor no mekiri atia riu mwathire makirehe ati kwina andu metagwo kura kera makiga tubara tu makiigira national government national assembly makiga mbeca ici citu cia fuyo rethi ona ni igotire igire tucokerio ni cira magavana matwarire cira igoti igire tucokerio makiga maundu ma thoko icio rigwa cikirwa ati ci maundu maira undu ma county makiga maundu ma thibitari tausa it's a devolved function itungirora kiriam katiba uria arakiuga so korona tukorwo na goodwill na no njuge muthuri ta Uhuru Ngai ne muteithia ni ageririe kumika ati ni twacokire World Bank ikiuga atiriri ni ri muri he akigina gitagwo Kenya Urban Support Program mugakorwo na muthufari tere twari nayo tene takia butu na mithifari 12 mugabandwo tarukie county ciothe 47 ni cirahetwo 10 billion through the World Bank tarukie ruke mugiatukire gacokio ria keriri ndio gitwairwo mbeca cia World Bank na githondeka kilomita 3.7 cia rami iture ria gikuninya thuna ward kuria twathite na Kiragari Polytechnic kuguo thoni njikirite rami twekire na World Bank kuma 2023 twaheirwo cigikinyirwo mugakinya ngo tondu MP maenda magoka kauga ni thitu amureheire mbeca ici tondu mbeca ici maka nacio thoko magi ukumunengera nyitirira hau mecimo ciigie thoko na ciugo iria ngikiuga na ngindire hau urakiuga horo wa kurumirira gatiba former Chief Justice David Maraga erega gukiuga ati bururi wa Kenya kungirumirwo gatiba uria ehuana kana etarie ndigwiciria he mundu ungikorwo na thina thiini wa bururi uyu no thina ni ati tutirarumirira we are not faithful reke no ni arakienda ukirugama gitigia president ndio kana nio no akiheo guti mundu tangiheo we mwega muthikiriria ni Alan Jenga kuma NIBS Technical College. A great philosopher oigire atiri, optimism is the faith that leads to achievement. Nothing can be done without hope and confidence. Negwenda kumiriria anake na airetu aitu ndimere atiri, mahinda maritu matituraga. Ndugakue ngoro ni kuona andu mathomire na matire mawira. As the Bible says, time and season belongs to God. Do your part and remain focused. At NIBS Technical College, you have a chance to rise again. Intake nirathie na mbere kothi ta journalism and media studies, computer science, fashion and interior design, international hospitality management, international tours and travel, kothi ya CPA na ATD na kothi genyige. Tucerere Thika Road Campus Kibo ona kana guku Nairobi Agro House Groba ya gatatu ona kana Ongata Rugai. No tuhurire thimu 0